Tumia Murang'a twiragwo ni ithuĩ tũĩ kũramata mĩciĩ tũtigagĩrwo ng'ombe kĩbaũ nĩ athuri magathi na gũtũranda tũcungwa Murang'a kĩrĩa taũni Nairobi. Tumia Murang'a batigagĩrwo kĩ tĩ ng'ombe kĩbaũ na mũthuri agathiĩ kwenjoyaga maicera hiki. No thimũ arĩa ũra ng'ombe nĩ ikamirwo. Era mori. Ena mori agũtigĩte mũciĩ we no kĩrĩa no twĩtagwo tũnyamũ tũtũ. Tũtũ twĩtagwo atĩa tũkere. Na tũraimba na nĩ ũndũ wa kwambatia tharai. Rĩu rĩu ũkakũmanĩji ng'ombe. Rĩu nĩ ngũtua ihu nake rĩu ng'ombe rĩu cikoingi ũrarĩ na kĩbaũ rĩu nĩ yoka ya twendi. Rĩu ng'ombe ya twendi nĩ yoka i. Nogete. Ĩnyarirĩtwo nĩ ahiki. Cimbĩte mabuti. Nginya tha cindĩngĩingĩra handũ hangĩ. Gũtakĩrĩ nĩgetha uge atĩ ndagire mbeca ya gũteithia andũ aitũ rĩ gũtakĩrĩ mũndũ ũtarĩ na moko make ma gũcaria mbia ciake. Nĩ wega hena ũndũ ũbatiĩ gwĩka kuga kũrora ige atĩrĩrĩ nĩ batiĩ gũgũteithia but it's not your right. It's just nĩ niĩ ndĩraigua they obliged gũgũteithia tondũ ndĩna mbeca. No ndũbatiĩ ku act as if it's your right to get my own money. No. Yeah, in fact you should beg. Yeah. Bishop Kĩama aigaga atĩ macista mao moka na ngari atĩ rĩo wĩra gwathamie. Nathĩnje ngũkũ ayo igana. Ũthiaga ũguo. Mũndũ ũcio nĩ gũkuo wana kana nĩ kũnyararwo. Nĩ kũnyararwo nĩ kwaga. Na nĩkĩo rĩmwe njugaga atĩrĩrĩ if you gũtirĩ kĩndũ kĩu ta thĩna. Let me blame poverty. Poverty is a bastard. No, na nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ nowadays family is not about blood. Kau karũgano gathirire tene thakame ĩyo nĩ yatwekire. It's about what? It's about people who stand with you when you need them the most. And unfortunately it's very hard for your family members to stand with you when you need them the most. Ũkoraga arata nĩo mararũgama nawe. Ona nĩ ũkoraga wĩna kaũndũ na andũ arĩa magũ support both financially, emotionally, spiritually. Ona hatirĩ mũndũ na wa family wĩ sako-inĩ ĩyo. Amaikarĩte kando makwĩrora irio thire. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Tũkwĩraga nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũ-support. Na hĩndĩ wa tũ-support ũgakagĩa na mweke wa gũtuona hĩndĩ ĩngĩ na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Ũratwamũkĩra imwe kwa imwe kumagia mũkawa wa Stanleys Haven. Stanleys Haven nĩ mũkawa ũkoragwo mwena wa Murang'a County thĩinĩ wa taũni-inĩ ya Mũkũyũ. Woka Stanleys Haven nĩ wendaga kũndũ kũhoreru especially tũrorete thigũkũ-inĩ na nĩ kwenda kũndũ kũhoreru ũgũka nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩhurũka na family yaku. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Stanleys Haven. No ũrehe magongona ma ũhiki gũkũ, mothoni, kwĩna swimming pool, no ũrehe ciana ciaku swim, kwĩna kũndũ ciana cingĩthakĩra, kwĩna gwa gũkoma, kwĩna camping site. Woka Stanleys Haven nĩ handũ hahoreru wega hehithĩte. Ũngĩũka ũrehe family yaku hĩndĩ ya thigũkũ nĩgetha moke mũkorwo mũgĩcera. To nginya ũthiĩ Mombasa, to nginya ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, no wĩcire gũcera Stanleys Haven Murang'a ũkĩ ũkũngũĩre na family yaku. Maita maingĩ ngwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Ithuĩ nĩ tũheaga mweke wa gũthikĩrĩria mũndũ tũtekũmũjaji. Wĩra witũ ti kũjaji, wĩra witũ nĩ gũthikĩrĩria. Ũhoro wa kũjaji tũgatigĩra Ngai. Na nĩkĩo platform iria tũkoragwo twĩ nacio haha nĩ cia kweroka mũndũ oro wothe tũtekũmũjaji na angĩkorwo kũmũteithia tũkamũteithia tũtekũria maũndũ maingĩ mũno. Ngakũnyita ũgeni na ngakwamũkĩra na mbere anyitĩte mũgeni witũ wa ũmũthĩ etagwo Nyoka Fingatha. Nĩ tũmũĩ mũno thĩinĩ wa channel ĩno, nĩ mũrata witũ gwa kahinda kanene mũno. No mbere ndĩmũnyitĩte ũgeni nĩ wega ngũririkanie atĩ nĩ tũrĩ na andũ a bata mũno na mwanya mũno. Na niĩ ngwĩraga hingo ciothe no ngũikara ngĩkũririkanagia na ngĩkũririkanagia atĩ we wĩna kĩeha handũ no ũrathiĩ na mbere na gũkombora nĩ kwenda gwaku. Tondũ Promito makwĩraga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gũgwakĩra tũgũthamie kũu ũkoragwo rĩ tũgũtware gwaku mũciĩ. Na marakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩeha wĩna kĩo na nĩ waremirwo nĩ gwaka rĩ ĩtĩkĩra gwĩka ũndũ mũhũthũ. Ũthiĩ gwa Promito
umwere wendaga gwaka nyumba ihana atia wamera ri mugatarana ni mbeca cigana ona magakwira atiriri tukuhuthira mutaratara uyu gugwakira nyumba yaku nawe uturihage oro kahora andu akurihaga mbeca ciaku landlord mwico wa mweri ri ukarihaga promito itho amoko mokana miaka iri kuringana nyumba iri ukienda ri nyumba igakorwo yaku kuringana na moko igwithania itikira kumahurira namba cia thimu ici cirahituka thini wa skini yaku 0729506506 andu amukoragwo diaspora u ni mweke wanyu wa ku invest na promito nigetha maundu mothe mathi na mbe ukorwo makigacira mori icio tutangihota gukuriria mori maundu mari tutangihota guguthaithira o kumoriria nigetha ugie na ugi ucio karibu sana thini wa tafarito ya muthenya umuthi maundu ni maingi muno matari maringithie. Thank you so much tugakunyita ogeni thini wa tafarito ya muthenya umuthi na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tuka ndari kana hindi twekite tafarira ya hash madams and they are sex hungry husbands inyamore tithure ni kindu kia goro ni kindu kire gocera Kiambu na me ngoragwo ndi wakabete by extension na me akabete tutinagiria thina tibutinagiria thina aca tutinagiria ciana na kiria na makari na bros uyo mundu tari na kindu de kuera rukungu aca ndikuira thĩinĩria thĩno na nini ndenda mahe tips ni urathire kuo atumia a Kiambu ni abata muno na riu ni marekwo stereotyping matigani ona Nyeri Nyeri na me Nyeri njigua maregagira thitima gĩkĩngĩ-inĩ no ti othe nĩ kũigĩrĩrwo maigagĩrĩrwo stereotypes cio citiagaga by the way andũ matiaga gũ stereotype andũ ũguo it's normal in the society kũigua atĩ atumia a Kiambu tigana nao akabete mtigana nao Anyandarua rĩu nĩ makĩrĩega Anyandarua no Anyandarua nĩ ega nĩ athomi ngũrino gũtirĩ ngũrino yothe original ĩkorwo ya Nyandarua ici ingĩ ciothe nĩ fake na ndũndũri gwa kĩongo akorwo ngũrino ti wa Nyandarua nĩ fake Nyandarua nĩ andũ a gĩthomo koguo ndebatire kĩhumo gĩao nĩ Nyandarua no ũguo vuga nĩ gũ stereotype tũkorwo tũgĩ stereotype andũ o mũndũ akoragwo na identity yake no mũndũ akoragwo na character yake koguo tũtingĩ stereotype tuge atĩ atumia a Nyeri mahana ũna atumia a Kiambu mahana ũna atumia a Murang'a twĩragwo nĩ ithuĩ tũĩ kũramata mĩciĩ tũtigagĩrwo ng'ombe kĩbaũ nĩ athuri magathi na gũtũranda tũcungwa Murang'a kĩrĩa taũni Nairobi atumia a Murang'a matigagĩrwo kĩ tĩ ng'ombe kĩbaũ na mũthuri agathiĩ kwenjoyaga maica raiki no thimũ arĩa ũra ng'ombe nĩ ikamirwo ĩndĩ era mori ena mori agũtigĩte mũciĩ we no kĩrĩa no twĩtagwo tũnyamũ tũtũ twĩtagwo atĩa tũkere no tũraimba na nĩ ũndũ wa kwambatia tharai ĩndĩ relaxite na mori kũrĩa Malindi agũtigĩire ng'ombe kĩbaũ cirakamwo igana mwatwara iria mbia icio mũhũthĩre rĩu ũkamwona wone hĩndĩ ya bonathi kana ona bonathi kwĩna M-banking rĩu ũkamwona hĩndĩ athi retire ũkĩte na karatathi karĩa ga kĩng'ori na tũkuo twake mori nĩ ĩrarĩkia wĩra wake rĩu rĩu ũka kũmanĩji ng'ombe rĩu nĩ ngũtua ibu nake rĩu ng'ombe rĩu cikonge ũrarĩ na kĩbaũ rĩu nĩ yoka ya twendi rĩu ng'ombe ya twendi waru nĩ yoka nogete ĩnyarirĩtwo nĩ ahiki cimbĩte mabuti nginya theci ndĩngĩingĩra handũ hangĩ ona theci gũtirĩ ũndũ ĩngĩka ĩnyarirĩtwo ĩgeka atĩ ĩgathira andũ merĩ tũgeragĩra ati wano rĩu ũcio rĩu aroka gwathana ndio nake mũtumia akorwo ameretie hĩa nĩ ebangire mũtumia thaa icio akorwo ameretie hĩa mũno ti ndamũkiuga atĩ atumia a Murang'a nĩ matiganagĩria athuri makwa ati gũtigania matiganagĩrio nĩ ũrĩa ahũthĩirio nini wake naguo oka gwĩka atĩ kũrip hĩndĩ ĩno garitae agĩkorwo mũndũ ndagakĩ na bata nawe mũrĩ ũnini-inĩ wanyu rĩ hĩndĩ ya ribaribwo nĩ mori rĩu aroka wona ciaga wĩra wake cigakũnengera rĩ ũgĩkorwo na wĩra wa mũndũ ta ũcio wake
By the way mundu ona gutuika mwikuigire mundu akagirwo na mĩtĩ ĩtwĩrĩire. And then you know life is an echo, what you give back you get it back double. Yeah. Koguo uria wekire no nini waku hindi yo wakikona na mayu magutamura morire. Maundu maria wekire hindi yo niki gukugirio gethe na ndugagethe ukiriraga. So you are encouraging men mundu ne tuike responsible kana mutumia wake makuranie. Mundu ni aikare hakuhi na family yake, mundu ni akurie family yake. Okay, thank you, tugeithie. Tugeithie, say hi to us. Mwe thayo. Edi. Ona ni ndi thayo, njitagwo Njokabi. Mucera wa mbari ya Muita. Muigwa na mbui ya mbari ya Marigo. Gacoka ngaiga wa ithe Kahunwa mbari ya Mukunga. Hena mundu anjui niki gitumaga njae kwitagia na ithe Kahunwa mbari ya Mukunga. Na nĩ ngucokia. Niki gitumaga njuge ndi mucera. Ngaiga wa ithe Kahunwa mbari ya Mukunga. Mutumia ambagia aiganu wa muhiriga wa kuria hingite riu nie ngambia kuga ndi muithe Kahunwa mbari ya Mukunga hindi ya ngaguraririo. Ndu raguragiririo. Sasa. Wathi thakame itho wathi ngi warengerwo nginya kiande. Riu hindi ni tiga kwite na muhiriga wa baba wanyu. Ukite na muhiriga uyu wa guku hikite. Okay, how ndiroi. How ri? Ni how ndiroi. Riu YouTube uri okuo. Tiri okuo. No turakura kahora. Turaikirie video ku ya unduire. Turera andu mugunda nduciragirwo ni andu marugamite. Uciragirwo ni andu maikarite thi. Wow, that's kikira ni kiega muno. Kidoi by the way, kana kio haro cigutura ti nyingi. Nikio wonaga mugunda ni uciragirwo ni ugucirira mugunda we. Ukue cira utari watuo, blessing nake oerere na brother ciake na sister ciake macire nao makue. Tondu maracira marugamite. Ni maracira marugamite. Tegera hau uguo, tegera hau ndege thothikiririe kirira kiu uguo. YouTube itagwo atia? Itagwo Njokabi Ngatha. So we uraturira ni wega utengere hau uguo. Kiria giki ni kia bata muno ingira thiini wa Njokabi Ngatha YouTube. Witikire go subscribe no follow no thikiririe na kirira kiu uguo ni wega ukorwo mundu educated. Tondu gutuika information is power. We nayo maundu mothe makagirira. Riu ri karibu sana thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi. Ni turi gukorwo twina Bishop Kiamoro haha wikarite thi. That guy. Nawe no wiriga guka haha uguo na tukeririe horo wigi kindu gitagwo siblings rivalry. Na turona it is real in many families. Yeah, it's happening. It is real. That is the monster that we are dealing with right now. Andu ni mamenanite. Sibling rivalry ni undu uthukitie ati we ndungiaria na mwaru wa nyukwa, we ndungiaria na muru wa nyukwa. Na ciana cianyu guti undu waku cikaiga mwega. Ona cingikora handu gibangirwo kuragwo no cikuneane. Uthi ume. And in fact na ndingine ora marakorwo makiraga na kirero ma family imwe. What could be they know you raima nako? They know raima na in foundation. Foundation iria turerete family citu nacio. Na although rimwe no wonaga ciana iria cirereirwo itonga-inĩ ti nyingĩ cimenanaga. Ciana cireretwo in affluence ti nyingĩ cimenanaga. No aya mareretwo bathi ya cukuru matare iratu makarĩa tagwo atia ngima na cumbĩ, arĩa mareretwo na thĩna he handũ makinyaga ukona ni hagĩa na rift. Ni mamenana na ni njũragia atirĩrĩ na tondu mwarerwo mwendanĩte rĩ na mwe innocent na ni mwendanite na gutiri mundu onaga uruo uri ungiri ni hakinya ugatuika atiri we no ambia kuona we special gukira sister yaku kana sister yaku ni ambia kuona we nduri hiki nduri undu uguana ni hakinya ndatheka ri tondu riri Bishop Kiamoro ati ba sister babo boka na ngari atiri wira gwa thabie nathije ngukwa yo igara utiaga oguo mundu ucio ri gukuo wana kana ni kunyararwo ni kwaga na nikio rimwe njugaga atiriri if you gutiri kindu kiuta thina let me blame poverty. Poverty is a bastard. Gutiri kindu kiuru ngugi ta thina ona hena mundu aigire ati thina ni muru kwi ngui no umire tige ukuruma rekie egehere kana meguthete itekethie no thina wa gukamata ukuria nginya ndira na gutiri kindu kiuta thina ni muru muno ona maundu maingi tukoraga
Giu gicamba ni tuguthĩnjana. Nĩ gĩteng'erio. Mathĩna maingĩ maũndũ maingĩ andũ marathiĩ through ũkona nĩ thĩna. Ũkona ciana ici ciranyararana nĩ arĩa mena mbia manyaraga arĩa matarĩ. Kana arĩa matarĩ makanyara ũrĩa wĩna cio in the kuga atĩ nĩ agĩire mbeca agĩtĩa. Is it true that tuge atĩrĩrĩ in most families rĩ tondũ kĩonaga atĩ gũtuĩka tarĩ ona society ũrĩa yugaga atĩrĩrĩ yugaga we nĩ agĩire mbeca no ndateithagia andũ ao. Na rĩu rĩ gutakĩrĩ nĩgetha uge atĩ ndagĩire mbeca ya gũteithia andũ aitũ rĩ gutakĩrĩ mũndũ ũtarĩ na moko make ma gũcaria mbia ciake. No nĩ wega hena ũndũ ubatiĩ gwĩka kuga kũrora ige atĩrĩrĩ nĩ batiĩ gũgũteithia but it's not your right. It's just nĩ ndĩraigua they obliged gũgũteithia tondũ ndĩna mbeca. No ndũbatiĩ ku act as if it's your right to get my own money. No. Yeah, in fact you should beg. Yeah. Koguo rĩngĩ agĩkorwo mũndũ nĩ arona rĩngĩ brother yake na sister netige kuona tondũ mũndũ ũrĩ na mbeca no nginya amũteithie. To nginya amũteithie tondũ na nĩ mwana tikurega andũ marega gũteithia mũndũ nĩ ũteithagia mũndũ ngũgĩ ugakinya handu kuona mundu ni akumenyerire ame he kaundu siblings mamenyanaga wana ukumuhe aguka mweri uyu agwitie 500 athiokerie hardware ucoke handu hathi gukia hardware ri eguthii kugurira mori kiria njohi na kisambacaga mbia na kugu na guti undu ona mbia ona cigukinya hardware ini acoke oke after 2 months akwira aca biashara ithi nyongera 200 uga drain account yaku uteithie mundu no in the real sense ndareteithia ndai na bata na gwiteithia ena bata na kwananga mbia cia does it mean kuri mundu tangiteithika ina family? There are so many ingi muno matangiteithika irothi tinda hau tondu kuge ni andikitwo ni ndimuonaga gwa kwibanga mbia na ngona YouTube channel ndenda mbeca ndabati kunyima no na kau entitlement ngugi ndabati kunyima mbia tondu ni mwana witu na ni andikitwo gwa kamera ndimuona na YouTube channel na ndimukuite kwanza karaini kau kaini kau gakuga ati ndimukuite ati ndakindahikagira kimiyagira au ena mbia na ndarandeithia uguo niguo uthukitie andu aingi mundu akaigwa entitled gukorwo agigwitia mbia na kiuthi indo cia kurie kwenda onawe matire hadabu ni ukona nginya mundu aroka gwaku okaigwa the house girl yangu ndari yake brother yaku okaigwa gwathamuka aguo tondu we ni we brother yake na we munini kumukira no ni auga tondu ni we elder brother yaku ri auga gwaku gwathana tari gwake matienda makaremwo ni set boundaries. Yeah. You know, does it mean these are very sensitive topic ni tondu riri in every family ugira thiini wa families nyingi ri ni kuona andu amwe successful na angi matari nacio na ukona andu some of them rigi they are extremely successful marakioneka mena makari na mena manyumba no guti mundu menya kana ni maroni kana ti maroni by the way andu makwenda barabara they know you have money no riu hena brother omwe wao kana sister yake ukoragwo kuria mucii na andu aitura makambia ku blame mundu uyu atiriri tutiramuteithia na could it be no ko rigi andu manageria kuigira mundu uyu wira akahario toguo uraiga makamune 500 makamunegera mbeca cigana ona nigetha mamuteithie no ndarateithika makamwethera wira kambuni-inĩ fulani agathi agathukia kuu akahutwo. So you know ndendo tutaria andu aya no mageragia guteithia andu aya no mundu ndangiteithika naturally ri uria mundu mbitwo ni ngai instinct cia mundu ri ni hinya muno ngugi brother wandikwo wira mbere ya brother yaku in the beginning wirore mwana wanyu agiteseka wina uteithio ukarega uregete kumuteithia ti wega ona ndungihota naturally uria tumbitwo iyo niyo instinct ya mundu ugo naye wonaga ati wikarite uguo we wina indo ciaku na ona nduracugurika nake andu makoma mambite makarigwa atiriri ni ugeretie muno gukiria mundu uyu I know ni urariria andu ingi muno maratwirorera kumuteithia no riu society ri to riu society ina majudges ku society ni utiga nake no bia akona mbeca nyingi na kona icio cia kona cio na ciana cio turamu citikoragwo na wira but in the real sense wanageria na matiuĩ kana wanaikara thĩ na mundu uyu wanageria nginya kumandikithia wira kumaigira
biacara wethera mundu nginya ukarihira mundu thukuru agathia karega guthoma ngugi akarega cukuru na ni waitira fees ku cukuru yothe to ni cap system kare kanini andu agathie cukuru agathi guturaga komaga na mundu rume fees igathira uguo no riu oka mucii ri tondu ndukindihira cukuru ndege guthie guthoma guthoma ndi nguona wira nguma ku gutigana na cukuru njoke njikare mucii no riu aria manyona mucii ri matiramenya ngugi ni andahire cukuru guti mundu uyo na society ndiui matiramenya ngugi ni andahire cukuru ndaraga guthie guthoma ndiratura huraga kunyuaga njohi ngitamuragwo ndiracoka mucii njikarite haha twina society tugangite up against ngugi riu ngugi uria atari mundu mwe wira wake no kuoneka TV ni ngiteithia mwari wa nyina but there is you tried no ndathire cukuru ndiathomire I came out with nothing ora ndingihota gukwira mbia ciaku ndahuthiririe atia we nawe tondu ni ukuhiuke tondu mbia ici ukira thaa 10 ngugi thaa 10 ukoragwo thika road ukihemba jamu nigetha uko wakinya tauni mbere ukoweka maundu maku ringi ona indo ici nyingi nyumba ici ndona gia kari urakana runi no riu society ndenda kumenya uguo we are too quick to judge aria mena mbia matiathia ciana cia stay na pesa and they have na matiri makoro me thiini wa iratu ni ciao ingi tukihoro wigiriri andu aria mandikaga ringi andu o thiini wa biacara ciao now that is one of the few mistakes that people make ani kio iguaga andu aingi ona biacara ciao citheremete matikoragwo makiruta biacara ciao na family ciao tondu ringi wika mathabu kona maita maria wanarehe mundu wanyu biacara-ini iyo ri ni kugwa yagwire because what do people do siblings ni makona kawiru keho guku ni kwa mama guku ni kwa brother yakwa arabu ona no akorwo ringi we thiini wa ngoro yake ri ahanditwo mbegu handu fulani arona we ndubati gukora yani ni rwona we indo icio wina cio ri according to your sibling ni obati gukora indo icio wina cio nona kiga uyu yani mbeu iria handitwo bura muhere wa handirwo mbeu iyo ona we ndura deserve maica macio raikara we ni urama deserve koguo rio ka biacara-ini yaku ri ndaguteithia gukuria biacara in fact ekwambia ku insight aria wandikite wira kumera maundu moru maku na mene me kumwitike tondu brother yaku kana sister yaku ukona riu o riria brother yaku kana sister yaku igira kana cousin yaku igira thiini wa biacara yaku ndikugaya bagia kugwa why tondu athiaga akauma andu murari yaku tawira akamahe ndeto njuru ciaku okoni bia makambia kuhuthira mbeca uria mekwenda tondu nio matongoretie nona riu ukona biacara ona kabahata ina mundu wanyu biacara-ini nigetha ki biacara ndungi risk mamilioni ma mbia gugitondu mundu ni wanyu ni athie kiumaga tondu agioka oka biacara ri ona hena mundu ndeiguire kiatiri uguthaka na mukuinuka inyueri mukuinuka inyueri na handu hamuinuke nyu ndeke inuke nduri mutwaragira kiria nduri mutwaragira mugate kana kamutumira mbia cia iria akagura iria akanyua tondu kuringana weka mathabu kuona mundu ndai na bata na maica make Does it mean if you want a serious business, keep family away? I usually say that unapologetically. Keep off family. Okoni enda biacara yaku ithereme. Keep off family. Like family na niguo ngukwiraga atiriri nowadays family is not about blood. Kau karugo na gathirire tene thakame yo ni atwekire. It's about what? It's about people who stand with you when you need them the most. And unfortunately it's very hard for your family members to stand with you when you need them the most. Ukoraga arata nio mararugama nawe oni ukoraga we na kaundu na andu aria magu support both financially, emotionally, spiritually, ona ati mundu na mwa family we sako-ini iyo amaikarite kando makwirora irio thire mati berekere ntokuona haria gukinya family members na kari kikiriaga families you know at least you have an understanding you know atiri ati murenda ku bring down mundu wanyu mutiri na bata nake yani you can we say jealousy jealousy and na on a foundation the foundation that wale ciana ciaku nayo wale ciana ciaku nayo na the things you tell your kids as they grow up about the others bacio ni maundu maria mateitha mekaga ati muno ni maundu maria ma affectaga muno ciana muno ciakura na ni hindi ciothe I usually throw this ball to the mothers mothers have a very long way to go tondu iko hena andu maragania family ni mothers mothers ni tugayanagia family muno koguo korwo aciari atumia no twitikire
tohote ku bring up ciana cigikura ri tiga geria gutuma ciana ci understand ati mutigigana na inyuothe. Okay, kile kingere you know that's ucio ni nduma wa keri ke tucire kurehe family members thini waku mucii. My friend. Ni wiguite ora sister cirarogia sister cia wathuri. We ndo iguite ora njiguite horo ucio. Urarehe sister yaku gwaku. Agatuika wife. Ana ndai na thoni. Muthuri wake na mbia. Yani we are living in sensitive times. Ndutige. Ati urarehe sister yaku gwaku. No na me even in the cultural context ti wega. Ni mugiro. Ni mugiro. Ni mugiro by the way. Ni mugiro nie kurehe mwari wa maitu gwakwa aikare kuo na ndegu na muthuri wakwa na nitureka kigongo na kio hiki ya kihiko mwatamurana ni mugiro niki tondu mutibatie gukorwo ni muramwambukisa mwena ucio muramwambukisa mwena ucio nake ne uka kwenda kuigura muiguaga ora kigwa sister yake no kumunire ndingumenya niki kiu kiratuba na riu tiga riu ona riu thina uria gukite ri ni ukoraga nginya sister yaku ona ndari gwaku no ni rakora nginya uraigwa stories ngucie ni ciguite mundu aiga my sister has been seducing my husband from day one riria muonanire ona bia guseduce muthuri waku utari waika hinde wa mu introduce kwanyu akambia guseduce muthuri waku riu muthuri waku akawe handu ina limbo tondu athii matiaragia muno akorwo akimenya ndirona ngoro joe karadige arathia ki tondu ngoro yake tuite we urenda ni urenda no riu hena ga sister kangi haha tako gatirareka uhuhie riu we wi handu utukanirwo uguo tondu you made a promise to the family urenda mwiritu uyu witagwo Wanjiru no jokire joki nake ri araiga kari we ki riu kora ndo wahikia Wanjiru no joki nake ri ona mugekora ri finally ni mwatamurana nawe ti kwenda gwaku no tondu ni insistire muno and you know men are weak men walk by what they see unfortunately they don't reason ona gutika kichwa moja ikisimama akili potea riu akora riu ona ni igwa cases icio kaigwa riu sisters mararugania thuri ukona sister yaku akomaga na muthuri waku na ndaraigwa thoni ona yani ako sawa sawa ona muthuri waku atana kinya gwaku ambagwera gwa sister yaku makarikania gatiga mulira nyumba nawe kama undu maya magiacoka ukagwa na andu acio do you know mutikoti hindi ukamacuku asa ndoge macuku akiri brother in law na sister in law ati no ngimakora handu makinyua cai ri there's nothing you can think utudugiciria ndoge suspect no ungikorwo we alert ndinjiraga andu atumia geria muno gukiria ritho riaku ria gatatu ritho riaku ria gatatu ona gukora andu just the way oria maikarite the sitting position itself ni kwiraga ritho riaku ria gatatu ria wikira go ndirageria kwira andu thamiri tutie kuraga thamiri andu ni moragire thamiri na nikio nginya guthura nyumba na house girl akomaga na murume guna ndukamenya tondu ni woragire thamiri muri atumia eri thiini wa nyumba no ndumenyaga we ndumenyaga mutumia uri oku utaigira shughuli your third eye is closed you have never even had nduri wakoro okay make effort ya gukiria ritho riaku ria gatatu na ke house girl akamenya ni ukoragwo ukomete kirathi mweno ucio na areta munagwo ona riu tondu wako mokomaga mutakimuramba ona muthuri waku ria kuma bedroom na thia tamure house girl bedroom yake na zoke uri guti undu uyo mutumia bati ukawa ikarite go hey wathie ko yeah the husband who umekaga uguo they are we are seeing we kai gutaka social media rona andu ria magurukite no ndira tuuria tiriri yani urare sister yaku gwaku mucii umuteithie ukyo muteithie nake agoka gukumania tondu ingi ni akoragwe so jealous tondu ingi ni onaga ni wahikirwe ni muthuri mwega wikaraga maica mega muno akona we ndangiona wake kana wi mukuru kana ni mukuru gugukira na wahikire mbere yake no kuigire mundu wina mbeca na wewe kairitu kamiji wihurĩtio uguo mathia bari agicomoka na mini skirt ri koguo you know ona gwana kwira atumia be sensitive why do you bring your beautiful sister
But now ekagire mini skirt kuu gwaku nyumba na mundu batirithite urathakabe ti brothers ule cia ndarona niarona but now ona riu hau mundu angiuga atia tondu rimwe ni ukoraga as much as ni blame ona mutumia ugire sister yake muciiri ona yona sister ya mutumia ni okana ni ikara uri utarenda nduikie kamwe aho nigetha mutumia kuona ona kiurigage na kaitha wanganya ni yite mwitu yiga arume matiugaga ni urora kata mwena wakwa kata mwena waku ni njiriga riri ni njiriga gutumirwo ni muiritu text she's a friend of mine akijira atiriri ati ori akona mwanake ona mwanake ri wako muhikia ri akimutwara mucii amutwara mucii ri sister yake akimuona amuona ri akiambia go chase riu imagine athiete introduction guthii ku introduce ni mwanake uri renda kuhikia amu introduce ni mwanake uri kuhikia ri sister yake akimuonia akiambia go chase uyu kae sister yake ni ahikirio ni mwanake okete ku introduce ni sister yake that's a true story na kari ndi mutwara ndio kana etikire kugana na ithiru gano ruhumba ndi kugeria kumwariria but ati athire ku introduce muthuri wake kwa mucii nake sister yake eku mucii nake sister yake akiambia guchezi mundurume uriku uyu and finally sister yake ahikirio ni mwanake uyu warehetwo ku introduce ni sister yake riu hau ona ndungimenya kana ni uyu watite ku introduce mwana kwa komire kirathi kana ni mwanake wonire uyu ni anga ndiraithethie njira imwe no uyu but you know kai dignity gitio gia family gia thire ku that you set boundaries no thiko ici mundu ahuragia na hake matake hikuerira ni hareho mundu haha kiria why do you do that to your sister I don't know ni wiru no igethini wa family na njira nene muno ati tukia andu makia gwiciraria yani ureka undu turenda ku mind ucio ngiurie kuigua you just doing things where urenda life is all about you everything in this world revolves around you na ucio ona ungenjera muno relationship yake na sister yake iturite na hiccups koro no ahinguke ucio riu wekirwo uguo ungitwiria muno relationship yake na sister yake iturite na hiccups there is a way uyu wahikire enda kuoya kiria giothe kioneka ni uyu wari ahike wako everything should belong to me all the good things in this life are supposed to be mine we gutige ndubati ukorwo winaki okay njiriga kwandikio ni mundu text we have a conversation njiriga kwandikio ni mundu text akinjira atiriri ati weri ni makomaga na father in law na makomaga na father in law ni tondu ati father in law haria amukinyagia amutwaraga mberethi na ndekire thini wa social media ciakwa na I thought you no wonire ati makomaga na riu ri ati we ndangihota kumutiga ni tondu father in law aramutwara riri na mabaniririe nake me university riu kai murio agithie ithe akoragwo acokete kundu kuriku values cia no mona ni mbere na ithe kana season imwe ni asa uyu urakoma na father in law ri ambete kuonana na mwana kana ambete kuonana na ithe riu ri hau ndanjirire but umuthi uyu kuri ati murio agithie wira nja ithe akoragwo acokete gwake iyo ni bara twarithia nyamu iyo asa iyo riu twacoka mwena uyu ngoragwo njogegereire muno wa unduire ri muci ucio wina bara ya uthukaniri wa thakame kuna bara ya uthukaniri wa thakame na ungikona muci wina bara ya uthukaniri wa thakame ni most of the time ni gukorwo na kirumi gia tiri ucio maikarire wina bara riu ndendo tutari we family values ciathire ku family values reka njigwa na kindu kia mbere kiria tutindaga tukiuga ngugiri family values orire orire andu maigire kiria makumbe iguru uga ni ndwe ngo kiigiro makumbe iguru cikiumagara ni ho riu family values ciathireire ciana cikiremwo aciari makiremwo ni kurera ciana uria cibati kurerwo na mataro na weta riu airitu tene miriu tene atuma gwita tabe
wanaigua nginya mundu atumia makio uyu ni atwara gwi tata wa kundithio kuruga uyu ni athigwe tata riu no ha ni tukona tata wa murio nikio to marehire tata tata wa murio in the traditional African setup ukona ciana ni cia mwana ni atuma gwi tata we muiritu athie hayo mataro ma muiritu ni tata we anake ni maikaraga na maithe na mama mao riu arafu gugicoka tuki make mistake nene muno athuri magiteania kigongona kia muci ciana cirarua cikatukura na muci wina muthuri. That is very sad. Na muci ucio wina the head of the home na niwe muthuri uyu ubati gukiraga o rucini na njohi ya muratina agaimanja akathaithanira family yake akerwo irigo rurithiurukagiria nyumba yake ati ciana icio citikanatigithukanio niki kana ki mature mendanite matikana menane na kuria guothe maumagara magecirania o ene na nikio gituma ngwire muthuri eka igongona na agithaithana na njohi ya muratina kuririkania no kuria cia muratina muratina ukoragwo uthondeketwo na mai mai ni ma na mai ni muoyo na mai ungimekira gacuba ta karia kena kahariri mekuya shape ya gacuba kau ungimekira kirai mekuya shape ya kirai koguo no ngorio ya mai thiini wa muratina ikoragwo kirongoreria andu aya urathaithanira haria mundu athie uria akora hahana ahote kuiganira andu aya aguthie akoreri ahote guikarania nao ategwika atia ategukorofishana nao iyo ni ngorio ya ati mwana waku haria hothe athie agetikirwo ni environment yo gukoraku egukora athie cukuru ndeguthie atuike lesbian kana atuike ngi tondu ni mugitirite bara icio ciothe eguthie cukuru murutwo eguikara cuba mai macio wekira wa mwikira cuba-ini yo ya murutwo koguo athie cukuru eguikara murutwo ndeko divert maundu-ini mangi nogo kire kiu kingi ni kigwa gikuraga na marungo ndona gikuraga na marungo ugathaithania family yaku makure na marungo matikana hitukire irungo na rimwe makure kahora na marungo kindu kiu kingi ni kiratina gitituagwo muratina no gotuagwo niguo wiguithagia ugithania family yaku na muratina ukorwo kimarongoreria maikare maica maraihu matikanoragane you just cut the premature death ati mwana ucio ona we mweneho na mutumia waku na ciana ciaku mukaima thino ni gukura nona iyo ni ono ngorio no ngorio engi ni uki ni ega kundirikania uki urehagwo ni njuki njuki ni thia kundu kuraihu muno kuhunga mahua ikoya gacokia mwatuya na undu wa njuki tariu no kuigita etagwatia miatu igana rimwe gutie ndi wakora njuki yumite kuhunga ikaingira mwaturi utari wayo ni uyu guoi niguo ona iko ina miatu magana meri njuki yukaga kuria ima igira mwaturi wi wayo na ihungaga na ni ihota ku differentiate the poisonous flowers tutia thomaga and the non poisonous flowers igathi kahunga mahua maria mena matai na poison riu ukarongoreria mwana waku atiriri maona magi marari kuria guothe magathie kuhunga kana gucaria wagiri wa mutu ona thie Saudi Arabia ona ngithie ku ndagathi guteceka aricokagio tonga na mucii riu hau niho turiire ta nyumba itu ya Gikuyu athuri matithaithanagira family ciao na no ngorio ya muratina ni no ngorio ko na hinya muno na korwo no tuhote tugatiga ku demonize muratina tondu turademonize muratina tari njuragia atiriri Jesu agithio hiki-ini wa Galili wari kana ya Galili agikora niki kiari githiru ni difei akiringa kiama athondeke difei na mena kiatu Jesu ringa kiama athondeke difei tondu in the culture yaku Jesu akoragwo uhiki wage magio na nduguti gikikire gutai na difei na Jesu ni amenyaga uguo koguo we are glorifying difei tukademonize muratina witu no na nikio juga mwana aria gwana udio mirwa nyina na kiragia ithe koguo horo uguroria kuria misi irutete bara ni no njugire haria kihumo you know we are dealing so much na gutinia mahuti
no na twatinya mahuti wetha mundu to ni enda kwiyuraga kana ni meka ati agathi counseling, but in the real sense uratinya mahuti maya mathuku, but there is that root cause ya mathina macio. Root cause ni andu macokerere kirira-ini na mahote kumenya haria matereire ikinya. Let's talk about riri tuyiri ni atiriri horo wigie, I know andu ingi muna matirorete, they do not believe there is witchcraft, matietikite ni kure witchcraft. Ngoda ukuria atiriri, do you believe there is witchcraft? Urogi ngendige kwita witchcraft kana andu ni mathia kwa wachawi gicagi-ini? Ndanaigua ona murogi murogi ni mundu mugo wa gwithokia mundu mugo na murogi makora hinyo hana-ine no ta uiga in the context of the Bible Saitani na Ngai makora hinyo hana-ine kuringana na mundu ahuthagira hinya wake etiguo riu na niguo na mundu mugo na murogi mahinyo hana-ine. Kwi andu mathia kwa rogi hau ti maheni kwi andu mathia kwa rogi ukenda guthukiria mundu maundu make mahingicane na is it really in families, because mundu twari horo igie families yeah, it is very real in families. Ona mwana dimenya akani oiga nikigithia na mbere thini wa family tondu ona ana njata nyingi cia ciana ciagirwo kundu kungi, njata nyingi cia ciana ciagirwo family-ini ona ungenjera wenjera kiumo kia mathina maku ukuraga ni just a member of the family bathiagi kama maundu make ukihingicana ni muturia tondu ringi we turi anyina omwe we no wona ciana ciaku ri ciana ciakwa ni njugi muno cukuru no we wina mbia na ciana ciaku ti njugi cukuru koguo ndenda ciana ciakwa ciuhige ikire ciaku tondu ciaku ti njugi cukuru, ciakwa ni njugi cukuru koguo we ni uguthi na kuno thondeke maundu maku uhane tora diril ugutherema gwa ciana ciakwa. It happens so much in families. And why is it really thini wa icagi-ini? Poverty. I told you poverty is a bastard. Yeah. Poverty is maundu mai. Tondu namya wena poverty mentality ri. Hana kiru jeta poverty mentality. Wena poverty mentality ri. Gutiri hindi ukahota ku accommodate ati mundu ngino akwa mwega gukira. Tondu we uthrivaga, there are people who thrive in chaos. There are people who thrive in poverty. Ati ndwenda gwitikia ati ni no ngindo ngukire. Tondu ndimenya riu ndimenya ni gituma. Why the jealousy? I don't know. Riu njira ciranjiguira wiru ndutaga wira gwaku, ndikomaga gwaku, ndiriaga gwaku, gutikiru giaku ndirenda, ndiraguteng'e niki uranjiguira wiru why? Na nikio wonaga andu ni maimaga gicagi, nikio wonaga ni mukona mugunda munene muno kwanyu gicagi, no ria mwamenya kiria giathi na mbere haha thini wa sako ino imuciri nikio wonaga andu maragura kieya mugunda wanyu iguo maragwa umagwite kia Mombasa ucio kigwite kia Ngong'u ucio kigwite kia Embu o mundu agwite kia gwake guku muci mucemanagia ingi kwina mathiko na wona magura ciaku ma seto kuraihu far away from each other kwa ni mabia gutherema no ria marika haha muciri guti mundu roima haria ri yeah tondu ni hari koragwo na andu matenda kuona andu magitherema in between yourselves na no amenya ndungi mundu arogagwo na kiria endete na urego ni kiria orite nikio gikuragaga na mundu muraikana nake haha ni yo kumenya kiria wendete na kiria ukuria koguo muigirana uyu kuigirana ningi muno ri ni gutuma nginya ona wiru ucio wikire. Are you questioning us? We are just having a normal conversation. Mothe ndari githungu mundu ni afati ukore very cautious na kuri andu macianirwo kana andu a family yao. Very cautious. Very cautious. At this time and age you are supposed to be very cautious. Na ona agikoro ni unya andu igwo kada wikara weika. Handu wa gwikara hakuhi na andu agukuria no na manine family yaku thi handu wikare weika reke andu marage kumenya moves ciaku. You know, it's sometimes when it comes to family, it's good when you don't make your moves no simenyekane andu makamenyaga ati andu morage kiundu giki ni ararikirie ni arakire nyumba ni ararikirie ndikane gugutinia kwina riri hau ahutie ntondera tukijithane mundu macio motheri urona andu ni maraka nyumba waka nyumba wageta andu moke muhingure morikia kuhingura andu motigutiana matigana na moka ni tondu energy ni kuri andu mokaga na yani mokaga makiuga ciugo citari njega na no amenya what's energy
cikagio thĩinĩ wa rĩera na nĩ cimanifestaga koguo nda rĩngĩ ona rĩngĩ nĩgakorwo na kĩrĩa na housewarming mũthenya mũna wamera rĩu 2 weeks between those mũthenya ũcio wameta na rĩu mũthenya ũrĩa gwakorwo na housewarming maũndũ marĩa megũkorwo maugĩte igũrũ rĩaku ngũgĩ tiganake eteire mũno na tũkuona kũrĩa gũthiĩ atinda agĩtwĩtĩra nyũmba tũthiĩ tũkahingũra nyũmba anga kĩ kwaria ũrui nĩ magacoka rĩu magoka na energy icio ciothe mũkarĩa mũgaciru na kũrĩa kwanja kũu kũrĩanĩra mũkarĩanĩra mũkenyuanagĩra magacoka magathiĩ family yaku yambia gwĩka atĩ kwĩtanĩria hau kana bora watarĩ mwahĩtania na mũkaguo ciana nĩ ciambia kũrema na cirakũiguaga ũtirenda kũigua kĩaria ũguo sometimes it's good ni njuga at this time and age kaba gũikara rĩmwe nĩ ũrĩa ka nyũmba ũkamĩhoera we mwenyewe no kaingĩra ũgatinda ũgĩta mũingĩ ona hiki nĩ ũrĩrema slogania mtaachana tu rĩutĩte wĩra mweka hiki hĩndĩ kwĩna andũ marĩa kũu mariga mtaachana tu na ningĩ ũrona mũndũ eka kĩwiki kĩnene ũgacoka after 2 years nĩga slogan kau ka wataachana tu yani andũ arĩa maroka gũkũinia nĩ kĩreko gĩcaĩ marakũinia gĩcaĩ gũthia aingĩ maybe they are evil they are evil makĩoya mũhiki na igũrũ ũguo hĩndĩ maramũhikia nĩ ũritũ maramwe makĩmwĩkagĩra spells words are energy no spell tau ũkĩandĩka kiugo rĩ wĩragwo write the spelling of a word spelling koguo word it's a spell nĩ mũtamũkĩre nĩ mũtamũkĩre yani it's a spell waikia thĩinĩ wa rĩera no i manifest in whichever way so andũ makome very sensitive andũ makome very sensitive alafu why don't you learn to live your own life solitude is beautiful okay ketoke rĩu kĩndũ gĩtagwo baby showers baby showers thikũ ici andũ tondũ mũndũ nĩ agĩa na ihu ahiki niĩ nĩ njũĩ niĩ ũndũ ũmwe nĩ ngũ confess haha niĩ nĩ njũĩ airĩtu mathire baby shower agĩtinda baby shower hwainĩ mwana akiuma niĩ nĩ njũĩ mũndũ wathirire baby shower hwainĩ agĩkua I know those two people. I don't need kuga atĩ nĩguo but what is your take about those bridal showers? My take about it baby showers nĩ nyende Ngai nĩ arekire video na arangenia mũno ararĩ show ĩno ĩrahagwo rũciinĩ nonsense aiga ũragĩa ihu ngĩonio nĩ mahu nĩ marahakwo makeup narahakwo atĩ ndake mũndũ mĩakanyita ihu tangu bafu gacoro arangenirie mũno mahũrwo mbica arangenirie mũno no me thĩinĩ wa ũndũire witũ mwana ndatumagĩrwo ngoi atarĩ mũciare in fact ona tarĩu ũngĩohia tarĩu we ona kona ũririkane we warĩ arĩa macirwo mbere yaku aingĩ ciana nyingĩ ciamenya nyine na ihu tondũ ũrĩa kĩraga makuo mwana acukagĩra mamu wao nĩ athibitari-inĩ kana mwana nĩkĩo igua ciana ciragwo mwana nĩguo aragũrirwo na magetĩkia ihu rĩarĩ ũndũ wahithagwo mũno na tigana ũhoro wa culture na traditions ona oro rĩu tũgĩkũra amwe aitũ tutionaga manyina maitũ mena mahu watukagĩra mamu wanyu athiĩ thibitari aroka na mwana tondũ nĩ moĩ ihu nĩ kĩndũ gĩbatiĩ kũgitĩrwo mũno atĩ ndĩrona ona mũndũ arahũrwo mbica ahumbĩte na tũhuti haha nyondo citigakĩoneke agacoka na mĩihu nĩ kĩhumbagĩra kĩrĩa ndĩoneka nĩ kũhũrwo mbica kũhumbĩka kĩ iwe na ina nĩ rĩhumbagĩra mũrigo gakuoneka koguo nĩ kũhũrwo mbica na ũkorwo ndũrĩ na kanyitĩrĩri na mbica ĩhũrwo naguo ũkona rĩu mũndũ ndarĩ na nguo ona ĩmwe literally na nĩ ahũrwo mbica thiĩ baby bump niĩ hakwa my take on baby showers I don't do baby showers I don't attend baby showers niĩ ona mũndũ agĩta baby shower ndingĩthiĩ tekweneria kĩ tondũ nginya andũ arĩa maroka rĩ ndũĩ no ngorio yao harĩ ũthiĩ kũgeka mwana wene na mũthũngũ ndakiugire don't count your chicks before they hatch nĩ mũgiro mũnene mũno gũtumĩra mwana ngoi atarĩ mũciare na nĩkĩo ũrona rĩu ũrona na nĩkĩo o hau tuma nawe spells words are spells rĩngĩ arĩa weta baby shower rĩngĩ mũndũ ahikire ena mĩaka 6 atarĩ agĩa mwana we ũrahikire juzi na wĩna mwana nacio nĩyo weta baby shower ũracia ũgakenete mũno na rĩngĩ mwathoma nake rĩngĩ mũrĩ ariko na rĩngĩ nĩonaga rĩngĩ no ahikirwo rĩngĩ nĩ mũthuri mwega kana gũtuĩka successful baby showers niĩ hakwa my take on baby showers I don't advocate for baby showers for my own personal reasons I don't advocate for ona ni ndanona ũguo raiga ndanona mũndũ weka baby shower agacoka agathiĩ eka baby shower mweri wa 6 agĩthiĩ kũgĩa mwana mweri wa 9 akagĩa na still birth
na mwana ari mwega piu na scan yonagia mwana sawa piu then all of a sudden niagia na still bad ni kugeka koro andu no mahote na ni ukuona arimenya andu nikiko kimagia tau ni ukuona tari ungiye mamwanyu ithe ti wa kanitha ithe ti muhonoku tani uthi umurie take yake ya baby shower iguri agakwira akora maundu ma ngoma trust me ni ugathi umurie todo our parents ni moe kiria the itagwate sensitivity ya mundu ena ihu ona karia ngithiori mamu wao ne oigure mamu wagi agibaci undu ucio ona atumia ayitu ingi meka baby shower they do it against their parents wish ni matwire comment section ni wigue mundu areka baby shower onyo na kaya mwicio mwika ni stingenagia i oguo na tondu we wina bia na wagithomire ri mamu ni gwika ni ukumwira na aigua na uigi no guo mamu agia na uke moki muhuro mbica ukihutagio nda winirwo na mamu anyo arigia kwa cimita kwa riu ma joki ma ni maundu mari kwambirie gwika undu ucio nduramukeyo na no ndai na choice ukina bia ciaku na ni wathomire na we guti undu ngirwo ni mundu na guti undu ngirwo ni mundu ona wathike mamu ni arangotha undu ucio nduramukeyo soso wanyu wa mwene kwaja soso wanyu kwaja ona no akwira ni kiundu kiuru muno we kagurukire we ni kiundu ndona wikite ki social media ini but you see we should rimwe tondu tuga he maundu matakahitukwo ni mahinda okay the culture is progressive twathi tugicenjagia uri kuigana uri maundu maikaite no he maundu matakahitukwo ni mahinda baby showers mugiro wa mwana takana tubire ngoi atari acio ucio utiri ukahitukwo ni mahinda and then kautage mwana ucio gitio why are you not respecting the privacy of that it's a human being ura kwe mwana ucio gitio ntondu wake rauna me ona guthukite mwe ona mundu athondeka keki baby shower maita maingi ka wamenya gender wamenya gender ya mwana ni kairitu riu guthondeka keki gakoru ni kairitu ke mutwe haria kia iguru ni mutwe koragwo hoi na mukwambia kureka kiria keki ku mutwe hau iguru hau ni mukwambia kureka keki riu mwaria mwana athira it sounds yani maundu ma ni no ngorio maundu yani mundu ndeka maundu oro uguo keki we kirugwira mbikagwo na no ngorio yo na no gwici rio ciraria ciana ni mwatinangia mwana ni mwaria athira mwana no aciarwo by the way to nginya akue mwana ni guciona aikaranga hanyuka na mwana ambia ku develop tumathina ni ario ni kiongo urana nginya ciana ciracio na sukari mwana a day year old mwana na sukari bare no thira umaku ni no ngorio ona no ngorio ni kindu gibata muno no ngorio ci hinya muno to no kibiki keki iyo na no me keki bekagwo na mwaki na andu ni mekwenda menjere kira aya mathondeka keki nginya cia birthdays mwenjere kira kia mwaki tondu mwaki ndubati kurio ni mundu tari utawakitie na nikiona aria meka birthday ndimeraga don't light candles tiga kuhoria tiga guthondeka keki gwacoka ukaiga misuma ati uhorie misuma iyo you don't put off a fire that you have not started na nikioni ona gigika page ni yaku wish happy birthday I will not tell you to blow many candles I will tell you to light many candles mwaki ucio okoni wakia candles thini wake kire candles ucio ciakane nginya cithire tondu wahoria you are signifying something wahoria ntondu waki mwaki ucio you should let it burn until it goes off on its own why are you blowing the candles does it mean tureka maundu ma urimu magacoka gutu affect magacoka gutu affect don't do just things because they are being don't mareka don't twarehirwo kiundu kiu ati no when you make a wish and you don't make a wish and blow a candle it doesn't make sense how can I make a wish and then I blow a candle how I should let that candle burn ginya ereke nigetha wish yakwa ikinye kwa ndenda ikinye na mwaki ucio wambate kwambata ndagihoria ntondu wake nda make wish you cannot make a wish and then turn it off at the same time. Okay, let us conclude. You know, we are talking about the issues that people are doing and the issues of families. What do we do now? Ando ni matige riri njugaga atiriri ni kuona utoi hinya wondu na utekumenya no ngorio yondu tiga gutinda ugika tau ngithio kuri andu ni maraturia maru handu na ndu igira gatama maturie mate utindo ikarathi ti utindo to no akorwo matuitie mu na ati nawe uturie maru na nduma dramya ni kigatama maturie maru
tiga gwikaga undu tondu andu ni mareka. Be your own person. Ejera na niyo na ndigatiga kuga ejera kira gia kwanyu. Ejera kira gia kwanyu menya kwanyu ni maundu mariku mugiritie tona maundu maingi ona magituria ni maundu maria tugiritie gwika gwitu no tondu twathomire ri na tukigia bia ri uguo gukaigita it does not make sense ukaigita mugunda undu kanendio no ni twathoma ni twaima na ni twamenya wi mugunda ni wendagio na kahuriga na ukwendia mugunda nginya wina kahuri no ukaigita mugunda ucio ancestral by the way ndiendagio ni uguo ancestral ndibati kwendio no na mbai cio na tuna nyingi uguo ri nginya na kambuni cia migunda cina mbara nyingi uko na kambuni ni yathia macoka yagwo rimwe pure ni kwendia migunda ina kiria ina migambo ndiga ndikendio no mugambo ucio ni woyagwo no ungi twikira kiu mugambo ni woyagwo no ungi kirumi ni kiuragagwo but ithuĩ tureka turathii tukendia mugunda tutihe handu procedure nginya ya ku mugunda uyu twamenderia mugunda ndirarega no wendie tondu ndungigitura handu hamwe ringi ni wenda kurirokit ni gutiga wendia muno na wendia mugunda aya magura mugunda na wendia mugunda ri why don't you do the necessary thing kirumia ci mugunda ciuragwo mugunda uyu wagura mugunda ri eke magogona mako mugunda uyu ona ngari ci turagura ngugi tondu ni twateanirie kirira nginya gia guthahuraga indo iria twagura ngari uragura ngari ikitwo ikite accident igaita thakame koraga andu ithe uti uri cithondeka cigacoka ta cie njeru ugathi kona ngari ni thaka no kagura ngugi no we nduya atiriri thiini wa unduire waku ri ni kukona uhoro wa guthahura ngari riu we ukoya ngari wambie gutwara na ndunathahura ndunamika ndunamika igongona ona rimwe na ndunagitwara akorwo wi mukiste no gitware kanitha-ini kiho nyonagia na magitwara by the na andu aria makoragwo me strict Catholics strict Presbyterian na strict kinonaga mundu agura ngari ona atamitwarite aima nayo Mumbatha first stop ikoragwo gwa batha niguo mwikaga andu aria meyui no awakening ni ko different o mundu kuigana uria yui tutireka maundu macio uragura ngari gatura igaguturia garage ngari gatura ika accident fara kumbe na kigogona thini wa ngari ino utahotire kuraga no ona koguo koro no twambie gwika maundu ona ko tutikimenya mothe to ni kwajira twaje kira giki tutikimenya mutuire ni uria njui we he maundu we ni toi ni he maundu njui be toi uthika tukinoranaga koguo koro no tuhote kurunga maundu maria turamenya tugatiga ku assume tondu we are doing a lot of assumption nowadays tuona horo cio baby shower we just assume we are in the new era ke ni twathomire tugika ati no kona andu mathi na bena wika baby showers no ona no ru he undu ngai ni nduire na unduire ni ungai koguo maundu macio mekagwo tene matumaga society ikare raini imwe ri maundu macio mekagwo tene magiragia andu moragane ri maundu macio mekagwo tene matumaga society ukaigwa ungi na cucu wanyu igwa uria maikaraga te you admire that life don't you gutie na hu nyiki gutie na andu matiyana andu matioraganaga you admire that lifestyle ukarigwa maundu macio mekaga ri matuma maikare na thayu muingi uguo ri ni hatu akinye tugitiga ni twatigania maundu macio tegane mahitukwo ni mahinda maundu ma mahitukwo ni mahinda ri maturaheire mathina mahana atia matugana mahitukwo ni mahinda ri no mathina matureheire koguo koro no tuhote kuoya maundu maria mekagwo matumaga andu maikare na thayu tumekire thini wa maundu maria tureka tha ici twiturire na thayu tondu kwagiraga gwi thayu guthakaraga gwi thayu ugohoro tuthie I think we have addressed griwete twari uhoro wigi family members tondu niguo koretwo ukiaffected ingi muno na njira nene muno yani andu a family ni matuikite their enemies una andu matige wana wariri wana ko mu sister gwana brother yaku na bia ri tiga wana ati wewe entitled na bia ciake you are not entitled to nginya guteithie thio karute wira nando ukafanya kazi tuthire nyumba ati wirora iga TV ati kindo kio kiake itumo ni remote ni I'll be working my ass off njoke ngunegere mbeca kohoya ngoma andu ni magie na kacha ya kurutira wira na moko wona wakora na niguo gukoretwo ndiga ha tutanambia program urona mundu ni athukumaga na kaundu kuu ndoni hena mundu atetaga muno a number a good number of people kaiga utwite wite brother yaku na sister yaku na cousin yaku ikira ihoria kadi ya NHIF tondu aiko he kindu giteithagia no na insurance health insurance and twirage andu
invest in health insurance. It is very important. To our viewers, our MC go waka, invest in health insurance. Nese bagi modo kundu kura. Imuno ruona iro thise ikara mucie. Ona nginya kandi ya NHIF ndangika ati ndangihikura. We wona arwara kana ari thibitari. To ni uko na kandi cia outpatient. Arathia kandikiro madawa. Ukariha kuma consultation fee magana mana to ndaguthie public. Kugia kina mbia. Eguthie private ukure consultation ya ciringi 500. Umurihire kuona ndagitari no coke mugurire ndawa na ni akiri na kandi ya ciringi 500 athie athondekwo tuna inuke kaundu kahuthu ta kau matirenda kuoya matirenda ona tikabake kandi umurihagire 500 you will save yourself a lot of hassle you save ukona nginya mundu ni aciara uturite muinire rwimbo kandi ya NHIF bata ni athie ni aciara na CS ngiri 50 goge itwe na mbia goge ndero atere ndikiciana mwana no mari no thire CS tukejige ngiri 50 netari ukora mbia cikauma na waga gwika uguo kamenwo ukumenwo muno ona niguo ndigite hindi ngikaiga atiri ithuĩ rimwe ugakorwo ni watuika misused for a very long time toro guti undu utakinya mwiso guti undu utanogagia mundu ngugi andu ni meguku disrespect maku misuse makuike maundu maingi na ukinya handu na uri urakura tuge urakura no gathi na mbere na kugia mbia to niguo uragika ithu tiguo tureka turakura to no turakiruta wira no turerutaniria turongera miaka tukongera mbia no turongera miaka ri gutwathina tukinogio ni maundu you get tired you have your family you have your things kogo ni watuika bag ni andu aya mataina ngatho these ungrateful people that are always on your neck wakinya andu kaiga I'm tired okay I've done my best I've given everything now I'm tired so o mundu na ngai wake wakinya hau ha gutuika ni wa set boundaries na me aigaga atia agire mbia gitio na ndagiteithĩria mundu nitukuona kuria guthie aiga agire mbia gitia that is what that you are living in but at one point you have to choose you. You have to choose you. At the end of the day, you have to choose you. Tondu ni ugugikua ni undu wa we Jesu ni wakwire tondu wa kirindi we ndugu ni tondu wa kirindi ni uri ingeni kareji mundu ni atiriri you know ingeni kareji mundu atiriri nyoka fi you know aikorwo kwina andu anyu mena thina ri just try where you can aikorwo matirateithika ri leave them live your life is for the living you will die ni ugukua ugeteithia andu tige kabla jinga gwata na muda na thino mu ndakara uga tondu andu ingi muno mandehagira story makwiraga atiriri no amateithie guthu never appreciate yeah they are very ungrateful timaheni very ungrateful no hena kaundu gwenda na ihenya tukirikiriria na kaundu gaka ni kahutitie andu ingi muno you know as long as you are doing away with your brothers aciari aku ndukariganirwo nio ndukariganirwo nio they are very important people in your life acio nio ma sacrifice rio toro waku nigetha utuike kiuguri just try your best we ni ungenagia muno ona gwikuru no urathie ni guthie ugo gwika atia you have no nginya ucoke riri roots ni wega gucoka muciari wako as long as ye muyo thi umuone ona koria netie ria gikukumena we ti wiringiririe you do any we ko wo ni wega iko kwagiriire na ona na in spite of everything gitira ngoro yaku to ni kuithima cia moyo ciumaga nduga ndukareke andu ningi mapenetrate ngoro yaku muno gitira ngoro ya juga above all things guard your heart tondu kunu kuithima cia moyo ciumaga don't carry a wounded heart kundu guothe wathie tondu wandurika he handu kinya ukona uyu turika ri uyu ni gutigana naguo tondu ndungikirera mundu ndukurera mundu mwana ucoke agimare ahikanie na we urarora gwaku no kaora gwake akonda kwata gukana muci ni atigane na muci ndukuhe blessing no he kinjuri irio tondu sister yaku guku utie na mutu we na goro guku utie na mutu maguta ma kuruga te ndingigura maria maguthimo maciringi maria maguthimo na gacuba ndenda ugurire macariti ngiri 10 undehe tondu wina mbia koguo andu matie kuthira na uru naguo ndungi ugutuma njikirio mahigari ngirikia ri parents na mari gukora na wiri ndi mahiga ni mo weterie uke wake namo parents ni tukona kamutuko koru muno and this thing irritates me so much atiri tondu ndarera kiunjuri ni reke an example na kiunjuri wakwa na ni akinya handu ambia ku make choices cia muturire wake riu ni ngutura hana kiunjuri tondu ndenda aikare uria ndirenda a choose kiria arenda ndenda kumuthondeka aikare uria ni ndirenda ndenda kumenya
kana uguo areka ni uramukenia ndenda ikare ndenda ku ni ndi turadi blackmail kionjuri ta kukuire na mieri kenda ngikuongithia ngikwihamai ngikurera riu ngutura njirikanagia kionjuri uguo that uyu ni woni wakwa uyu ni woni wake ithuĩ tutire ho ona tutiũĩ arenda kuga no tutire ho uyu ni woni wakwa you cannot give birth to a child without their consent and spend all your life reminding them that you gave birth to them. Come on, I gave birth to him without his consent. Na kũrĩtio mũciari. Koguo ndatira ngĩmũrika nda mũciari tondu waki. Atiyo wakwĩrire. Atage wanjie ndi mũciari. Ni hau ndirĩ ho. So urenda kuga atia? Ndenda kuga atia tuti blackmail ciana. Ati mwana to nega gutumira ndai na mbia ndai ena maundu magenda gwika. Na yenda ngiri 50. No ndo menda ngiri 50 ciake. Hau ndenda kuringa aciari to ni mekubatara kuringwo nao. Ndenda ngiri 50, ndenda kugura nguo ya kana uhiki wa mutumia murata wakwa. No ndina nguo nyingi muno. Arangurire njeru ti nguru no njoe one of those. Asa mathe ndingehota ai ndina maundu we ndaguciarire ngikuokithia ongioka nyondo ici what kind of nonsense is that? Parents should stop that. Give your children a chance to be them. Tiga gutuga ati tondu mwana nyaga ugwikira kaundu na ringi ndangihota wambia kumu blackmail gutidokeririkania mwana ati ni wa muciarire hau niho ngwenda correct tondu uigwa ciana nyingi mundu oka by the way aciari ya gutengeria muno guti undu ukahota gwika ukona tamaka mami na ndiramwikira no aiki mwadi na mbia abagia kunikas agotwite aguteithitie no haha endo kaurenda wika na mbia ciake no tondu hota ukariga no mundu maria mangi mothe mwana uyu agwikire tondu niraga gwikira kaundu gaka kamwe you start cursing you see na kwaria miario miuru we ona ndugateithika why do you curse your mwana waku wiciarire na tikurega ni ramenya piu tondu ingi ni turega ti ramenya piu matikurega rarega tuko matikurega rarega no most of the people they do not know mona gati tondu just because you have a car na wakite gwaku they think you have money matiui maroni maria woete matiui maroni maria urihaga matiui bills ciaku ura cikoragwo ciana they just want to see you tondu ni amkuonaga ringi let me use myself tondu ni manyonaga TV ni ndihagwo gwa kameme milioni 5 ai na YouTube channel ngo YouTube ire habia na ngo YouTube ire haga why people have mako mathondekete kamundu kao imaginary no wetiwe kamundu ko mathondekete imaginary makoya mako if you do not meet the expectations you are then a bad person. You are a bad person Kogori go niguo nguga niguo ndarikia na haya iriri hena kaundu ka mwisho biyo hena kaundu njugire wa gweta igate no horo tucoke uthia gicagi ati ukaheaga andu mbia andu ni memenyerere what do you want to say? I want to say muda athukagio na kiria ahutitie na kaundu ko ndaiguite tene no ndambie riu ni katukiri current muno kona andu aria marako inbox athire gicagi agicemia na mutumia wa itura akimunagira ciringi 500 kumanagia na hau asoka a few months after gucoka biacara yake kiambia maundu make makiamba kuhingicana kogo wathii gicagi ri andu tiega ngugi andu mathukite muno ona wathii gicagi mundu enda 500 ithire nacio ithire na thimu tumira mundu pia na thimu ciai ni guti undu mundu cingikwo ni mundu tondu na tikuhutitie tikuhutitie andu ni korono ni advice aria tuthiaga gicagi tiga kuheana mbia cash. That is a andu acio urona ku ciana cia ustathi uria mendaga na we ni watheremio wikira ciana ciao sorry to say na makoro rigi ana kiro ethere mwari wira ugakorwo ndungihota tondu nduri na connection icio na kio ni kurega no kio ni kurega ucoke ori ati acio ni wathi kuhe tu 50 na 500 na ngiri ati cash oko ni bia urenda kuheana ikira bia thimu-ini wathi wacemia na mundu waigua ni wa mwenda muno muikirie ngiri na thimu okwe na freezer ni hake no kuri kaundu kau ni karite andu ingi muno muno stop giving cash stop tiga ona kabare umage mundu gani wa mumire tondu ina cash tiga tumira mundu kaba mundu gani wa mumire ngugi gukira OBS wa munengera agaguthukia nacio kaba iga gani wa mumire yara maiga ihi ni ndigithukio guti undu ta ucio ni ndiheanaga cash ndatigire mundu ni aikirio bia na niki wonaga riu nikiona ona technology ni yukaga guci na niki wonaga God in his infinite wisdom akihe andu knowledge
ya gukorwo kwina mbia ciragera riera-ini to nä ihinda ta rä u nä rä gakinya maundu mothe stop taking things for granted tuiguaga atä må ndå atekenda gå thå kä no athå kirio na kä ndå ahutä ni kä ndå hutä tie nä matwara thuruarä cia thä ona mbia icio waruta må huko wa må nenge egå ciga kando cio cia gå thiä gå thondeka kä rä a hutä tie nä kä ndå ngä thå kä na kä ndå tahå thä rä te må ndå athå kä ndå kä rä a warä a wahutia kana kä ndå gä gå konie we mwene Today was tough. I just like these conversations. Those are the things which are happening. And kidi uko twaragia ma uko tutire hinga tutiendaga hinga uko twenda kwaria horo wa ma na tutijanjagia andu ona yesu so gitwara na kia njiriria atiriri ati irio cigia mukimo wa muyu kuyu ri ugia murio ni guturamirwo Tirige agacaba ni guturamirwo na agenia muno Rawo yari ki waigo guo ya mutumia ate ni akiruga nyungu iga nyungu haha riu mareke njikare na atumia na mahetaga nguo na nikaigua kihe gikiro gitikare riko gitikare riko to ni gikuona njaga ya nyina riu mutumia agikima ri nyungu i haha ri akinyite higa ri na riri riu nyungu ino ri ikana na neno engi irio cikagia cama na nyungu ni twateire twateire nyungu na tukebia kuruga na ngasi Wado na ore wenda tamuki mwa soso wanyu warire cama muno ni gutiramirwo kwenda gwiciria uguo ndie ndie ndire hau ndie muki mwa soso wako wana murio muno to ni amenyete thiri hau gohoro ni ndakena na ni ndainuka we uthi na thayo wa mwathani na there are things that we can also discuss about twarikiriria naguo horo wigie kuhea mundu mbecoro uguo na kiugo ni tuguthondeka topic ta icio nigetha tutegũkorwo tugithomithia andu mundu ukuigua ni igue no uri utekwenda ri is okay no yo kuigua andu makiuga uria mundu bia stige kuya ikuheana undu rathini andu tiga ikuheana ona relatives tiga anybody tumira mundu bia na thimu Kediga God in his infinite wisdom agikinya handu akiuga bia ni ciregeraga riera-ini kihe andu umenyo ucio niki everything happens for a reason kogo rekio tudreiga itho ya gatatu ri bata muno hikura ukamenya niki giatumire gutuika niguo kuya na bia ciragera riera-ini niki Ngai thiini wa ugi wake onete akihe mundu ugi ucio number 2 ona tugithia na mbere ri ni wega uikarage ukimenya ati andu othe makwendete ti andu othe makwendete na ona taru thaici andu maratuona haha ri not everybody who love us to mundu ro wothe kai vagi we bagire yende tore andu othe ukeragia gukenia andu othe ndukenia andu othe ati ndungikenia andu othe kawi bangi kari kaudi karo ajita bagire kenagia andu othe and people let me tell you nikeni jere andu maratwirira owura waka hard go succeed there are people who work hard to bring you down mako begete PhD pull him down pull him down yeah everything utio yani reke njuge atiriri na andu mamenyere why tiga gutindo kienda muingi muno ati gukoragwo ati wewe na andu ingi makuri keep your circle small. It's very important. Keep your circle as small as possible. Tondu ria ina atigiro gwina ngoma nyingi ciguthiurukiirie. Ora wina arata ingire uguo ngoma cie nyingi. No guo ngoma cie nyingi. Arata tioneki uguo andu meciragia. By the way, most of the people tondu thuĩ ndeto citũ itithiraga rĩ andũ arĩa magutunyaga thuri ni sisters ciaku andũ arĩa muceraga na uthiaga kumera weakness cia muthuri waku na andũ arĩa othe magucaraundite so people are there, they are very jealous about you and you can ndũrĩ ho so kĩrĩa gĩkũrĩaga kĩrĩ nguo-inĩ ciaku ona nĩ wega nĩ kuga rĩu ithuĩ twĩna ciana special Ngai ithuĩ twĩna ciana special ciana ici citaiguaga ino waciona cia ADHD na autism makona kindu gitagwo ODD nikakwira hindi gitagwo positional defiance disorder nere ndamenyire ndiro ndaigo niki gituma kinjuri
karagwa kidify watho kuma andu othe wa mwiro ndigwika yani like uria watho wa mwiro ngenda gwika atetagwo ODD oppositional defiance disorder a disorder by the corner only 40% of kids with ADHD they have ODD na autism makona ODD they defy orders from grown ups ugu ni kona au igarata aria maigaga ni tutirera ciana wega ri na turi aciari oru ri ti andu angi arataya mathia maika moka gucera gwaku mathi kai nona kiana kiuria kireretwo uru no ndarenda ku understand uri hana na ti andu angi ti agani ni arata cio na andu a family aciara kwarete mwana wake uru muno oni mwana wake bia ke ona mundu enda kumenya mwana ena thina koragwo naguo arata kipia sako ona hena muni ati kiugo arata ri ati netagwo Sarafina ati arata magwetagwo agethithimuko ni mamuonetie rukungu ona thiko cio ndwera ngai akwa ni thu ciaku thu ciaku ni ucio arataku ni otoi thu ciaku oi ciothe arataku ni otoi tondu aya maretu arata haha ri ni andu agukuria ni no mihuhi moragia mungitiganite nao. Thank you. Ogenda kuigua kirira kiu giothe kirore na njira ndikadikiru muno especially muikarire-ini waku maundu maya mothe mugwikaga nigetha ahote kwigitira na maundu maria mothe mamurigiceirie but riu ni twatiganirie maundu macio mothe yes we are saved na twekire maundu maria mangi mothe na tugithoma muno but it is good to do ni hena undu mwe ndirathomire wa bata muno that things do not happen just like that ati maundu mahapenagia uguo mahapenaguo no there is nothing like coincidence undu wothe ureka umenye urawika niki na ukorwo wihariirie kana maciaro maguo meho gutire mutoini wa gutire coincidence there is no coincidence everything is predetermined by nature haya riu ri ugohoro nigetha andu ndihara thiini wa Nyoka Figa the YouTube channel let's support her to subscribe ena content njega muno ya unduire njega muno a very beautiful one menya maundu macio mothe na njira ndikiru hau uguo ni mukota ku discuss maundu macio mothe na njira njega maundu maithu tangihota gukuhinyiria we ni gukuhinyiria and that's why she is here nigetha thina mbe na gutuhinyiria na njira iyo yerekereire pia tumu support by the way ithuĩ no njira tungihota kumu support nayo nigetha kuri na tuhote gutukinyira andu ingi muno tara kungihoteka ugohoro ni ndakena na ndainuka akinya hau ni ndakinya hau na ni ngatho ni tondu wa guthikiriria na kunyenda na kunyamukira njuga kwibire tukero na makwa makatuke undu wa kawaida no akiigwa ntiga tuthikikenia andu othe tutire bangi yaria batanda gukerio ndiwe kubera atia no niega by the no me andu aria matakenagio ni weri ni makoyaga moral ya ukenda gwika undu karia gakamakeni riu turagogeragia kono wiki undu nari ukeni ucio utanakena hindi ku tuturaga they give us the moral they give us the undu wa kiria hinya wa gwika maundu mega no matikiagaga gwi mundu kumenagira tuhu na me mundu ina wake ahigwo ni mwengo wa muka ona hetukaga ngui agathi kurumwo ni mburi riu ndori ngwenda ngurikaria atiriri hena arata itu muno I want to give you uhoro wigie twina sako etagwo Promito Sako ri ni andu marenda guteithiriria andu ingi muno nigetha magie na micii marakwira atiriri aikorwo we wina kieya we Nyoka Figa wina kieya na uturaga ukomboraga uikaraga ugicokanagiria mbeca nigetha hindi cikona ri ugaka riu Promito makwiraga atiriri ukana kia kiu giaku twire atiriri wenda gwaka nyumba ya rumu cigana ugathie mugabanga plani nao makwira ati nike tugwakire twagwakira ri handu ikare ukirihaga rent ri mbeca iria urihaga landlord ri ukarihaga Promito tondu irio urihaga landlord ri itigucokagirira maka nyumba ni ukuingira wikara wikire uthie gwaku riu wathie gwaku ri riu handu hakurihaga landlord ri ukarihaga nyumba yaku so that's how simple it is koguo ri mundu wothe uratirwo na raiga ati nugukombora arakombora nyumba nena kieya ni kurega regete guthie gwake tondu na kono we runi rwa gwaka no kuriha ungiriha uguo noguo Promito marakwira it is as easy as that o toguo riga andu ni monetio rukungu ni andu ao kwina andu makoragwo nja ya bururi ni matwiruragira do you know ma aikaraga akahuthagira kazini yake amwakire akonagio nyumba ya neighbor aikinya huko Kenya akora hatiri kindu
oria utwiga families the families are ni kana ringi ugatumagira mamu wa nyumbia ugoka ni ahutherire ciothe riu promise marakora ko nenda gwakari si onge na wao magwakire kiaini giaku monie kiaini giki magwakire ni mari ku update goro muthenya kiaini giaku twakinyia haha ugo as easy as that aikondo kwenda kuonio rukungu mahurire thimu kwetukira 0729 506 506 morie ciuna ni njira ya mundu morie ciuria mahurire mori ugo ndiraigwa niguo no mujakire rento ndathondekire nyumba ndiri yarika ingiteithika atia eka your due diligence nigetha hote gukorwo giteithika na maundu mothe makorwo memega tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gututhikagiriria na gwitikira gusubscribe riu no twina initiative twinayo na Mr. Kahari horo wigi kanyagira mundu asa ndakire toko munya magogo maigi na gutemigwe na ngoma ai no migwe hata na ngima riu ri die kani agikaga test ria ritwira rituri bwite ikare hagu aturi horo cio i werwe bugi tiga atiri no twina season ye hoya ando season ya ngaragu iria rikuo and we need to do something ithu tukote tugiakira andu manyumba but ona tugiakagira andu manyumba ri we are looking for people where wina kindu ungitigia no ni urite no kahuna na no hote gukorwo giteithiriria mundu na we no ure mundu kumukinyira na we no tuhote kumukinyira so talk to us tuhote guteithiriria andu ingi muno twakungihotetheka maundu macio mothe tukinye na njira imwe na riu tuhe andu irio aikorwo Ngai ni akurathimite na kindu ta kiu na ni utigite ciringi 50 yaku ciringi 100 kana mbeca ciaku icio ciothe no witikire gutwariria ngwiraga ukanjaragiria kwetukira namba yakwa aikoragwo hau hingo ciothe 0710281552 0710281552 wikare ugitwariria nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika maukinyana aikorwo ni ukwenda wina kiu uguo namba ino irahetuka screen yaku mihuthire tukinyira andu ingi muno turakungihotetheka thiina wega tigo na wega raria thayo tigire andu makonana ni njitwo Ngũgũ wa Karanja MC ndi mumbui wa mbare ya marigo tuonane hindi wengi Ngai yenda ni thayo.